Njĩtagwo John Praise Waweru na ndĩ mũini wa gũkũ Mount Kenya region na ũrĩa tũnyitanĩire na Royal Media Services nĩ tũroria a Kenya othe tuige thayũ. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa gĩthurano na nĩ gĩthurano gĩgũka na gĩthire, ũrĩa ũgũcinda nĩ egũcinda, no we na niĩ tũgũtigwo tũrĩ a Kenya, koguo nĩ tuige thayũ nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Njĩtagwo Martin wa Janeti, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca thĩinĩ wa Central. Tukoretwo tukiumagara tukira andu ni thayũ thayũ thayũ, o mundu aimere mweri kenda nigetha thurane na thayũ, no thure mundu uramenya ena mwerekera thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na egũteithia andu.